Mwangi ningĩ Muthoni wa Kirumba marorania na Moses Kuria. Muthoni niwe wakorwo akiumbũrania ici no tutanacihutia. Akenya nĩ matũngwo na ciũria nyingĩ thutha wa kũigua mĩbango ya President Ruto kũrĩ mũtongoria o wothe. Njĩra ĩmwe kana ĩngĩ arahutithanio kana arĩ na ndũgũ ya hakuhĩ na Rigathi Gachagua makĩria atongoria a gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Ndeto ciakorwo ikiumbũranio ciĩgiĩ Isaac Mwaura ũrĩa nĩwe spokesperson wa thirikari ũrĩa abangĩirwo gwĩkwo nĩ President Ruto. Andũ rĩu makĩrigwo kai Ruto arakĩenda atĩa. Ruto kũratuĩka abangĩte kũinũkia Isaac Mwaura na atongoria angĩ a gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩa in one way or another mangĩkorwo na ndũgũ ya hakuhĩ na Rigathi Gachagua gũgĩtuĩka mũtongoria wa bũrũri. Ndarenda kũmenya kana andũ acio nĩ mararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, but matua make makũmengutia no nginyagia atigĩrĩre nĩ makinyanĩra kuona nĩ arabanga thirikari yake werũ. After kwengutia Rigathi Gachagua, Isaac Mwaura kũratuĩka arengutirio WhatsApp group ya State House o ta ũrĩa Rigathi ekirwo atanengutio nĩ Ruto na thirikari yake. Ĩno ĩrĩ barabara yake gũkĩengutio wĩra. Muthoni wa Kirumba arauga Moses Kuria nĩ aramũblokire onake mũtambo-inĩ wa WhatsApp. Ndeto iria Muthoni atarĩirie akiuga iraumanire na thabarĩ ya mũtongoria wa hau kabere Uhuru Kenyatta kũrĩa Embu. Nĩarajĩkire blocklist. Mũrani yake Gachai andũmire kanyamũ kũrĩa kũgwa Embu na nĩ ndonete ũrĩa the botha irĩte atĩ tuache ukabira na chuki mugaa nĩ ngũrũkaga rĩ niĩ ndĩ mũteti aca niĩ ndĩratũmĩrwo nĩkĩ kana nĩ ũndũ wa nyĩmbo ici cirarurumũka kana nĩ ũndũ ũrokĩte top 20 arona ta ũrĩa mũteti.